Naomi Rotuno arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia rithathi 2 iria arahũrirwo nĩ ekinaĩ arĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kapturo, Baringo ya rũgongo. Kũringana na aikari, itũũra rĩrĩ rĩrakoretwo rĩahorera thutha wa cibũ na arutwo kũragwo na mahiũ ma aikari kũiywo, na rĩu gĩko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ira nĩ kĩmacokeirie hahũ. Sublocation ya Kapturo yenye jana wakora walishambulia, mbuzi hakuna, ng'ombe hakuna, labda ni kuku peke yake. Watoto walikuwa nyumbani wakifua nguo, wakavamiwa tu na kupigwa risasi na kupika kwa risasi, wakapika mkuu wa kulia na mkono wa kulia. Jana unaona sasa kama kimefika kiwango ambacho mama anapikwa risasi, watu wanafahamiwa, watu wanafahamiwa kwa mashamba zao ambapo hawana sasa mifuko. Mifuko zilienda juzi, ng'ombe zilienda 43 lakini haijarudi mpaka sasa. Na ona thengia wa cukuru iria ciahingĩtwo kũhingũrwo, aikari marauga ciahota kũhingwo o rĩngĩ tondu ũgitĩri waga no gũthama megũthama ta ũrĩa ũtuĩkĩte mũtugo. Kapturo Primary School ilifunguliwa juzi kidogo, lakini kwa sababu sasa watu wamehama, sijui kama hii shule itaendelea. Vile vile unapojipanga kwa mambo ya uchaguzi, sidhani kama mambo ya uchaguzi itaenda mzuri kwa huko, kwa sababu wananchi hawatapata nafasi ya kupiga kura, kwa sababu wanaanza sasa kuhama. Watoto sahi hatujui watoto wangu wadogo wako wapi, wawili. Mimi niko na moja hapa na mama. Mama sahi wako hospitali, wametibiwa jana na bado hajajulikana sahi itakuwaje. Riu aikari marenda thirikari ĩhĩke kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo ekinaĩ aya matigacũngĩrĩrie ngero ya ikuũ. Kwani tuko nchi gani? Tuko Kenya gani? Mtu unauliwa, mali yake inachukuliwa na wako viongozi wako, kila kitu kimeumana. Sijui tutafanya namna gani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.